Gũkũ thirikari ĩgĩthiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, kũrĩ ona kũndũ mbara gatagatĩ ka arĩmi na ũtongoria wa ithĩi ĩtarĩ yathira na ĩcũngagĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi. Kanguno ũngĩrehe kahũa wambaga ũkaiywo nĩ ratiri. Gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kanguno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kũmwe gũtũraga mbara, arĩmi makiuga ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũkoretwo ũkĩmarenga mbeca matamenyaga nĩ ciakĩ, hamwe na mathĩna mangĩ ta ũrĩa mareitũrũra. Ona mbeca icio thutha wa kuoywo citikoragwo na kĩndũ gĩtagwo dividend. Na tũkĩambĩrĩria kũrengwo by force ici rithiti cia mbeca citũ, ĩno yakwa nĩ ya ngiri 34 na ĩno nĩ ya 31, ngiri ciakwa 65 ciĩ gũkũ. Rĩrĩa twokire kũria ciũria icio tũkĩingatwo tũkĩrwo na mũtigũkorwo gũkũ na niĩ ndĩna mbeca gũkũ close to 50,000 na mĩaka ĩrĩ ndiendetie kahũa kũndũ kũrĩkũ. Oroho no morotete ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ makiuga ũkoretwo ũgĩtabania mĩcemanio ya ithurano na kũhĩtũkia maũndũ mangĩ na andũ matarĩ arĩmi. Mũthenya wa ira makiri ma arĩmi makiumũrũrũka gũthararia mũcemanio ũrĩa ũrathiaga na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Gwacoka kwarehwo andũ angĩ na marori twahingĩrĩrio nja meka mũcemanio na mauga nĩ mathurana kũrĩa mĩkote yuma kuona eka mũcemanio ona rĩu ĩkũraikia mahiga aya moka tũkahingĩrĩrio harĩa makerwo moke tene. Ngari gũkũ ndĩigua ciokire Nissan 9 nacio nduthi igũkaga ikuĩte andũ anana. Kĩrĩa kĩratũngire akũrũ aya magĩkinyĩra kĩhoto kĩao nĩ gũtitimũrwo na kũhamũrithio nĩ maabitha a borithi na rĩera rĩa gũita maithori, gũkũ amwe magĩtigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ. Ndaigua mahiga mangũthĩte niĩ ndakoma thĩ nĩguo ndĩratigia ithaitĩro rĩa andũ harĩa. Njoke rĩrĩa ndoka kũrĩmĩra indo ciakwa ngareherwo thigari na tear gas mahũra nayo. Niĩ ndĩ mĩrũ wa mbũi wa Mwangi na ndĩ mũtumia mũkũrũ wĩna mbue ciiyũire kĩongo. Wĩna mbue ciiyũire kĩongo. Rĩu makaire mũnini wa president Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩno gũcera Kanguno na kũmahonokia moko-inĩ ma ũrũgamĩrĩri ũrĩa maugĩte nĩ wa kũmahinyĩrĩria, kwaga ũguo makehĩta gũtũra matabanagia mĩrũrũngano nginya makaya mao maiguo. Gachagua akinyĩrwo ũũ nĩ tũkũmwenda ava ava na Kang'ata nĩ Kang'ata ona Kang'ata. Oparanya kujani na Rigiji Gachagua Gachagua ona wathiĩ Colombia ona ũthiĩ kũ ũtokĩte gũtũthondekera gũkũ kahũa gatirĩgĩa mbeca. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ rĩtinagĩa na umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanguno Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.